No gutire tutire twoda ati maikarite ta wiki ithatu na riu na anyway ona mai macio ditro netro na atiriri ti mai ma kawaida tadwa na kunuga na ki ni mai ma siwiche thina mwingi muno wa mai kiria korwara kuria kumaga na mai na maini na rĩu nĩ tũrona vio vio tondũ rĩu maĩ maya mekuo na nĩ maingĩ na ti maĩ matheru nĩ maĩ mena sewage nĩ tũrona rĩu nĩ gũkorwo na risk mũno ya tũrware na rĩu ta gũkũ gwitũ twĩna mũkũrũ wa over 8 years na already nĩ tũrona nĩ aranjia gũthĩnĩka mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ na they have not really accepted the responsibility ati niyo ati gikuyu kiro imakoto ndu maruga ati mai mabura tugakimuria mai mabura maroka ati mai maranunga so we are still waiting for something to be done kitego kona makona na makahura bisha na magatuira ni magutiki necessary steps which we are still waiting geda muhero ikinya inene muno nigetha matu compensate they have to compensate us the loss we have gone because it is too much yeah because we have been displaced we are IDPs now in our home kiada tumugunda wina ikata ithano ugathima marahite ta dime eh magachoka magathima koimbere akinya main road riku nuko ma contaminated mai eh tona kumara itika magathima ikurukite magathina kuuroi